Maintain your wife. Mũtumia waku nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na nguo ĩrĩa njega kanitha-inĩ every Sunday. No competition. Mũkaguo nĩ wagĩrĩirwo kũrũgama harĩa mbere akiuga he rwĩmbo ndĩrenda kũina. He rwĩmbo ndĩrenda kũina rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Usinipe kompe mama, mimi sina kompe na we kompe, pelekea watu wenu mama, ebu nitazame, mimi niko chonjo kabisa, bwana yangu ameniweka poa. Mapasta marĩa mũranjĩrorera, igai akanyu wega, enda Ũtũra harĩa wĩraga andũ ũhoro wa Jona akĩmerio nĩ kĩũra na mũkagu ahana nyũngũ ya kũrugĩra irio. Maintain your wife. Hĩndĩ ĩmwe ndĩretĩtwo nĩ atumia ahunjia ngamahunjia. Gũtirĩ andũ mena thĩna na atumia ahunjia. Ahunjia morĩire kanitha magĩtiga akao na kanitha nĩ mũka wa Kristo. We ũngĩkora mũkagu ena mũndũ ũngĩ mwĩka atĩa? Kristo rĩrĩa agoka akore mapasta mena kanitha rĩ, na kanitha nĩ mũka wa Kristo rĩ, ũgecia pasta magakumuthwo atĩa? Angĩ magathiĩ kwa ngoma marĩ aimbu maitho. Nĩ kũhũrwo ngundi cia maitho. Maintain your wife. Make your wife a queen and she'll make you a king. If you don't need anything, never give it to your wife. They are good multipliers. They multiply everything you give them. Give them a house, they'll make it a home. Give them a smile, they give you the heart. Give them sperms, they give you a child. They are good multipliers. Give them stupidity and foolishness, they'll give you hell. Nĩkĩo arũme aingĩ maratinda makĩrĩra atĩ andũ nĩ marerwo mainũke tene. Gũkũ Kenya gwitũ tũrerwo tũingĩre thaa ĩmwe. Aingĩ matirahota nginya kũingĩra maraingĩra magaikara ngari-inĩ. Tondũ gwake nĩ hell. Tondũ kĩrĩa aneire mũka wake is waste. Never give what you don't want in return. Women are good incubators, men. They incubate everything you give them, and they give you back double. Double, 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 double. Do you need something double from your wife? Give her the best. Magakũhe kĩu kĩ igũrũ rĩa best. Niĩ ndiũĩ nĩ gĩthũgũ kĩrĩkũ kĩu. Coke haha ũtũre haha wĩikarithĩtie atĩ wetereire Ngai. Ĩĩ njetereire Ngai nyambate matu-inĩ ngahurũke. Ũngĩigua mũndũ arauga arathiĩ matu-inĩ akahurũke ena thirĩ wene aremetwo nĩ kũrĩha. Nĩ kũra arenda kũra. Rĩha thirĩ wene ũtanathiĩ matu-inĩ. Ngai ndagĩkuoya wĩna thirĩ wene. Idiot. Rĩha thirĩ wene. Ati idiot. Ngai ũka nĩngũka awa nĩngũka nĩngũka tũikaranagie na gĩko gĩake. Tiga gũtinda ũthondekeire Ngai mabace. Ũrathiĩ kũ? Na wĩna ciana cia mĩaka ĩrĩ ũratigĩra Ngai nĩ Ngai waciarĩte. Nĩ Ngai waiguĩte mũrĩo ũkĩigua. Nĩgetha ũmũtigĩre ciana cia ciana ciana cia mĩaka ĩrĩ wambate. Na nĩ ioski ciothe cia itũra rĩanyu ũkombete ũkaremwo nĩ kũrĩha. Gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. You are going nowhere. Believe you me. Ici ciũria iria tũreyũria ũmũthĩ. Who am I?